Thirikari ya kaunti ya Embu inyitanirite na thirikari nene ni vecanite mbegu cia thamaki makiria ma 60,000 muthemba wa tilapia kuri arimi na itanya ria kuongerera mwegano wa thamaki kaunti ino. Thamaki ici iria ni cia gukura nevenya iroca kavinda ka mieri 8 niguo gukorwa igitegwa na uguo gukorwa ikiretera murimi mbeca cia nevenya na undu umwe na irio. The purpose ya kurehe thamaki ici ni kuongerera production ya fish kana kuongerera thamaki thiini wa dam. Thamaki ici cigukorwo cigiteithia the community members, so management ya damu ni ya community na tumareheire thamaki ici manage macireke cikure cituike thamaki nene na ciongerereke thiini wa dams, arafu niyo meko benefit ni ciao cia ku improve ginya their nutrition. Kwi murandi ora ambiritwe national government uria wenjagira andu damu kwa micii na maskururi na araengi ni matiganirie ndo gutura market. Ko kindu kia mbere murandi no retirement ya market ningetha no makore makimenya thamaki ciao makendagia ko. Na thamaki ni irendekana Embu muno no kira kuri ni ati thamaki andu marategana thamaki tunini ko mikawa ndavota kugura iragura thamaki kuma Gikomba. Na niguo arimi makore magitetheka na muvango uyu makiria CEC wa urimi kaunti ya Embu Jamle Kimuturi niugite ni megukora magitethereria arimi na thoko cia thamaki varia wa mweri gugakoragwo na muthenya wa kuthomithia mwingi vata ya urei wa thamaki. Muthenya ucio andu makathomithio vura kuthithia thamaki, vura kuthinja thamaki na vura kuruga thamaki. Tondu ondengi marega kwenda thamaki athi cia nunga no inunga tondu tinduge wega irugitwo wega kundu iruga gwa miromo uguo kauga na ndungendo andu manyambe wikamenya thamaki urire orindi wi muriki ndeto cia wikata cia kwenda thamaki. Akiaria vuvu wa kwamukira gicunji kia thamaki ici mwikarigite wa arimi a thamaki itura riria ugwere John Ereri no kenerete muvango uyu na kuga no gukorwo kitheremia miturire yao guku akiuria andu ethi gukorwa magitonyerera urimi uyu. Wavo Aikari kaunti ya Embu ni maurite mahimbirie unduire wa urimi wa thamaki ni undu ti muritu ta urimi na urethi wingi. Na yuthi ndigae gwiciria nwa itonye gikundi ri umuthi na kana tethekana gikundi kiu umuthi koguo ninge mavoya matonye gikundi ri mavate kurerwa ni athuri na niguo mavate gutetheka na ringi niguo ria twatua gutega thamaki ta ino magatutethagĩria thua andu akuru tondu thua andu akuru tituvata kuthambira mairi na twina ayuthi nitukuvata gutetheka wanevenya watole tungivata wanenja kandamu wiraku ni gukana maima ng'ombe kana manguku gikira vugo kithi riu makameka makirutha riro thamaki sagaririo na vuga na tokwe beso gatumira nyingi no ukenda ikora kuri haraka kwi irio cia thamaki irio ngikagira bakuvikiro mwe vaikiuma na rukiro makwa ni ciringi 30 riu tumbeza nyingi kwa na mundu munini akuvata kata kuri thamaki makiria na muvango yo gutethereria ikaria ya kugia mbeca thirikari ina matanya ma kuongera gikiro kia irio bururi kuvitukira muvango uyu. Inoro TV kuma kaunti ya Embu, Betogwa Peter Mongai.